Muigi wa Kiambu kuregana na budget ya njoherera ya muigano wa shiringi bilioni 16.9 iria thirikari ya kaunti yo yendekithitie. Anyone here who is not in Kenya genuinely, or who applied for something else and they ended up in the gaming sector and the gambling sector, I am ready to sign the deportation order today. They leave the country. Minister wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i kuga andu a kuma mabũrũri ma nanja arĩa marutaga biacara ya kamare gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mekũhũndũrwo mabũrũri-inĩ mao. No igwandĩko gwa harĩa kĩrima niĩ ngagwa ngacoka ngagwa hau nimuokĩra rĩu niĩ ndĩkĩ wao na nĩ haha gwakwa nĩ gũkũ na ndiĩ na barabara ĩngĩ ngĩthiĩ. Na aikari a itura rĩa Rwĩthĩgĩtĩ Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu gũkaya nĩ gũthũka kwa barabara ya Rwĩthĩgĩtĩ ĩrĩa maroiga ĩtuĩkĩte thĩna mũnene kũrĩo.